Ituria kieha nĩrĩo rĩhumbĩte thukuru ũyũ wa mũthingi wa Matopeni Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 4 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ gũteo kĩoro-inĩ kĩa irima kĩa thukuru ũyũ. Rachel Wanjiru athire thukuru o ta mũtugo kũrĩ tarĩki 21 mweri ũyũ, no ndaigana gũcoka na mũciĩ ta ũrĩa ithe aratarĩria. Na kuma hĩndĩ ĩyo rire tũtũrĩte tũkĩmũcaria, tugathiĩ kira mahali kuma rũcinĩ twokĩra ona nĩ tũkaga haha rũcinĩ thukuru kũrora hihi kana he mũndũ wakĩonire mwana magĩikara nake amũrehe thukuru tondũ arĩ na uniform. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrandigithagia mũno tondũ gũtirĩ handũ tũtathiĩte gũkũ Ruiru. Ũũ nĩguo mũingĩ wamũkĩrire ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa Rachel, na kĩeha kĩnene gũkũ aciari na mũingĩ mwena ũyũ makĩũria ũthuthuria wĩkwo. Mwana ũcio atũrĩte acarĩtio kuma rĩrĩa orire rĩa aciari ake hamwe na andũ a itũra rĩrĩ, ro gũtirĩ kũndũ atethetwo. No rĩu kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo no tũrehire gũkũ ciana twĩtagĩrwo ciana gũkũ ciĩ maiti, tũneanĩte mwana ũcio oke moko-inĩ ma arimũ na matiracugurikana ciana. Ona no tũrigwo nĩ thukuru ya Mnagani angĩkorwo nĩ ũkũrehwo mwana wĩtĩrwo mũkuo kaba ciana cigĩikarĩte mũciĩ. Tũtikũrehe ciana citũ gũkũ, twehererie arimũ aya tũheo arimũ angĩ kana thukuru ĩhingwo. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ magĩire na kamweke ga gwĩthara kuma kũrĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũihũirwo nĩ marũrũ ma gĩkuũ gĩkĩ. Rĩu mwĩrĩ wa mwana ũyũ wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya University ya Kenyatta. Mtoto ameweza kutolewa na tumeangalia mtoto tukaona ni yeye. Investigations zikifanywa zaidi tutaweza kuconfirm zaidi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Wambui wa Maina.